Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩroreri wa Theophilus TV, ũhoro mwega rĩu wĩ haha. Tũrakũrehera Theophilus FM online handũ o hothe harĩa ũrĩ. Na rĩu no ũhote kwamũkĩra Theophilus FM na njĩra hũthũ kũgerera thimũ yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩke rĩtwa Theophilus FM na nĩ ĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Mũrata wa Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Bishop Caro na ndungataga thĩinĩ wa Machakos County thĩinĩ wa Mtalia, na nĩ ndagwĩtĩra igongona rĩakwa rĩa gũcokia ngatho rĩa graduation kũrĩa mwena wa Theophilus Church Mtalia. Nĩ tarĩki 1 mweri wa 7 kwambĩrĩria thaa 2, na nĩ ngakena ndakuona. Karibu sana. Twaranaga na inyuĩ, tũtindaga na inyuĩ, tũgacera na inyuĩ, ngĩkũrĩa mũrenda. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na project ciĩ mbere yaku, nĩ kũrĩ na project ciĩ mbere yaku cia maũndũ maku, na project ĩno nĩ nene kana nĩ nyinyi, ona nĩ ũrarigwo kwambĩrĩria rĩ na ũkwambĩrĩria atĩa, ona ndũramenya. Ngai witũ nĩ atũririkane. Project ĩrĩa wĩnayo mĩgwete na kanua gaku na uge nĩ ĩkũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, project ciothe athuri aya menacio, project ciothe twĩnacio, tũrĩ athuri, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Project o yothe Mwathani, ĩrĩ ya biacara, ĩrĩ ya mĩako, ĩrĩ ya kũgũra ngari, ĩrĩ ya kũgũra mũgũnda, twaciga moko-inĩ maku. Twĩna project Ngai, na ingĩ nĩ ithatagĩra rĩera-inĩ. Ndarega project citũ gũthatĩra rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mathiũrũrũkaga ũtukũ na mũthenya nĩgetha maiye mĩthanga makamĩohe, arĩa mathiũrũrũkaga ũtukũ na mũthenya nĩgetha makaiye kagoto makohe, arĩa methanaga na mĩako ya andũ aku manaitirana nĩgetha mathiũrũrũke mĩako ya andũ aya ndĩkohoke, ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo. Ndohora project ciothe iria andũ aya merekeire gũkorwo magĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Na Ngai ũtũteithie na ũtũhotanĩre project-inĩ ici ciothe. Ingĩ nĩ igũconorithia ũthamaki wa nduma, tondũ tũtiĩhokete ũthamaki wa nduma, twĩhokete ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ingĩ nĩ cia gũconorithia wĩra wa Caitani, tondũ Caitani ndangĩeciririe nĩ tũgũkinya harĩa tũkinyĩte. Arogi matingĩeciririe nĩ tũgũkinya harĩa tũkinyĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa project iria twĩ nacio. Twaciga moko-inĩ maku Mwathani, na gũtirĩ project ona ĩmwe gũthata. Cirĩ cia gwaka makanitha, cirĩ cia gwaka mĩciĩ itũ, cirĩ cia gwaka makambuni, cirĩ cia gwaka mapuroti, gũtirĩ project ona ĩmwe gũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mawĩra mothe tũharĩrĩirie kũruta marĩ project cia mĩthemba mĩingĩ, ona kana nĩ biacara tũrabanga tũkũiga, project citũ itigũthatio nĩ Caitani, na kĩoneki gitũ gĩtikũiywo nĩ ahoi mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩoneki gitũ gĩtikũiywo nĩ ahoi Caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, twĩ guoko-inĩ gwaku Mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ project cia andũ aya igũthata, gũtirĩ project citũ igũthaha, gũtirĩ citũ ikũrutĩrwo ũgo na ũragũri, ikũhoerwo mĩhianano, gũtirĩ project citũ igĩitĩrwo maĩ ma kuma kusimu atĩ nĩgetha ithate. Gũtirĩ wĩra witũ ũgũthata. Arogi na aragũri mũthikĩrĩrie na mũigue, ahoi mĩhianano mũthikĩrĩrie na mũigue, gũtirĩ project ona ĩmwe itũ ĩkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We nĩwe Mwathani ũtũhotithagia gwĩka maũndũ mothe, no tũrania nĩ waku. Twanengera na project iria twĩ nacio kĩgongona-inĩ, twacineana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre project-inĩ ici, na ciarĩka na ciagacĩra, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. No tũgũgũcokeria ngatho na tũkwĩre ti itherũ wĩ Ngai, nĩwe tũhotanĩire. Mĩako ĩrĩa yohetwo nĩ Caitani, ĩrĩa yarũgamirio nĩ ndaimono, ĩrĩa yarũgamirio nĩ magongona mohoi wa mĩhianano, ndamĩohora rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngari iria ciakomirio ciahuhĩrĩirwo mĩrukĩ ya ndaimono cigĩkoma mĩciĩ na ciarĩ cia biacara, ndohorithia ngari ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa Mũthamaki wa thamaki, andũ aya aku nĩ ũmarathimĩte, no cioho cia ndaimono nĩ twaregana nacio igũrũ rĩa project citũ. Twahitha project citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki, thamakĩra project iria twĩ nacio. Ũndũ ũrĩa wothe tũthugundĩire gwĩka nĩ tũgwĩka na nĩ ũkũrĩka. Ũndũ ũrĩa wothe tũrĩambagĩrĩria gwĩka nĩ tũrĩambagĩrĩria gwĩka na ũkarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtiramakania kũracemanio mĩcemanio ĩhana atĩa, na kũraikarwo thĩ mĩkawa-inĩ ĩrĩkũ, kũraikarwo thĩ festĩrĩ-inĩ irĩkũ, gũtiramakania kĩrĩa kĩroherwo festĩrĩ-inĩ, kĩrĩa kĩroherwo mĩkawa-inĩ, kĩrĩa kĩroherwo irabu-inĩ, kĩrĩa kĩroherwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na ũgo-inĩ wa mĩhianano. Indo icio ciothe kũrĩa kĩndũ kĩoheirwo nĩ ndaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Project citũ itikuonekana, na twacitheria na twaciamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arohora indo cianyu iria ciohetwo, arohora indo citũ iria ciohetwo, arohora project citũ iria ciohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mũthamaki wa thamaki. No ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna project ya mũthemba o wothe, ĩtĩkia nĩ yohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũngĩteithio kũmĩrutĩra sadaka, mĩrutĩre. Ũngĩteithio kũmĩrutĩra igongona, mĩrutĩre. Gũtirĩ project ona ĩmwe ĩgũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtiramakania irutĩirwo magongona marĩkũ, onawe ruta igongona rĩaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wohore project ciaku, wohore meciria macio maku mohirwo atĩ watua gwĩka ũndũ ndwĩkaga, gũtirĩ ũndũ waku umagĩra. Ngai witũ arokuohorera indo ciaku, Ngai witũ arokuohorera project ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ akũhotithia kũmĩhanda kĩgongona-inĩ, mĩhande. Akũhotithia kũmĩrutĩra igongona, mĩrutĩre. Gũtiramakania ĩrutĩirwo magongona ma thogora ũrĩkũ, gũtiramakania yohetwo nĩ manaitirana mahana atĩa, gũtiramakanie ĩhothetwo thamaki-inĩ wa nduma kũ. Ngai witũ nĩ amĩohora, na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũtekũrĩkia mwako wake, gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũtekũrĩkia nyũmba ciake cia gũkomborithia, gũtirĩ mũndũ wĩha ngari ciake cia Cia gũkomborithia kana cia gũkua igũkoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ mũndũ wĩ haha nyũmba ciake ikwaga akombori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Project ciaku nĩ ndaciohora o harĩa ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ũngĩteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũngĩarĩrio na mũgambo mũnene wa Ngai, wĩtĩkĩre kũhandĩra project iria wĩ nacio kĩgongona, cihandĩre kĩgongona, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na ndũkaigua ũkĩhatĩrĩka kana ũkiuga ũkĩigua hinya. Magongona marĩa project ici irutĩirwo, irutĩirwo magongona maritũ, ciohetwo na maĩ, ciohetwo na ũgo na ũragũri, ciohetwo na mathaga ma ngoma, ciohetwo nĩ andũ mathiĩte magaita mbũri na tatha na maũndũ marĩa matiganĩte, ciohetwo na maĩ ma ndaimono marĩa mathũkagio magoka makĩminjaminjagio mĩako-inĩ na marĩa maminjagĩrio ngari cia andũ. Project yothe wambĩrĩirie ndĩkũgwa, nĩ kũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndĩgũthata, ndĩgũthiũrũrũkia ihinda, ndĩgũthiũrũrũkia mwaka, ndĩgũthiũrũrũkia kĩmera ĩtarĩkĩte, nĩ tondũ we wĩ mũrathime. Mwaka ũcio wambĩrĩirie ndũkũrũgama. Maĩ macio maitĩtwo nĩgetha mwaka waku ũthate, twaria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ohora project cia andũ aya kũrĩa cioheirwo nĩ Caitani. Angĩ biacara ciao nĩ ciohirwo, angĩ mĩako yao nĩ yohirwo, angĩ ngari ciao nĩ ciohirwo. Mũthamaki wa thamaki, thamakĩra andũ aya no mahingũre maitho ma kĩroho nĩgetha marũthĩrĩrie, mone, maigue na mataũkwo. Igongona o rĩothe rĩkũmomorwo na igongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harũrũkia hinya waku Mwathani, harũrũkia ũtorania waku nĩ tondũ wa project citũ, naguo wĩra ũrĩa twĩhokeire tondũ nĩ waku Mwathani, reke tũkũgocithie naguo. Caitani, ũthikĩrĩrie na ũigue, na tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga, project cia andũ a Ngai iria wohete nĩ ndaciohora, ngeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cioho ciothe project citũ ciathĩrĩirio thĩinĩ wacio citingĩoheka. Angĩ manyũmba mao mohetwo nĩ ma sister in law, angĩ mohetwo nĩ ma brother in law, angĩ mohetwo nĩ ma mother in law, angĩ mohetwo nĩ atata wao na cũcũ wao na guka wao, na angĩ mohetwo nĩ arata ao. Nĩ ndaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa project ciaku ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndamathĩrĩria kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arokũhe ũũgĩ na ũtaũku. Ngai arokũhe ũmenyo, mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ. Ngai arokũhe ũmenyo, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, ũmenye project ciaku wambagĩrĩria igathata tondũ nĩ ithatĩtio nĩ kũrĩ andũ me thutha waku matarenda kĩoneki gĩaku gĩkinyanĩre. Project citũ nĩ ikũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa project iria mwambĩrĩirie, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa project citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba. na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba, gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ, na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ, mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. kiugo ĩ gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria ĩ meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo ĩ gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria ĩ meterere o Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi mũrĩ ohore andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kũrĩa mwanaikia indo cianyu kũndũ gũtagĩrĩire, Ngai witũ aririkane wĩra ũrĩa mũrutĩte mwega ũmũthĩ, ũkinyĩre indo icio cirĩ ũthamaki-inĩ wa nduma ciũke moko-inĩ maitũ. Na kũrĩa ũtonga witũ woheirwo ndũkuohwo, kũrĩa ũtungata witũ wohagĩrwo ndũkuoherwo, na kũrĩa gĩkuũ gitũ kĩbangagĩrwo, to gĩkuũ kĩa andũ a Ngai kĩbangagwo maita matatũ mũthenya gĩkĩremaga, macokaga drawing board-inĩ. Ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, gũtirĩ hĩndĩ gĩgũkinyanĩra, gũtirĩ hĩndĩ gĩgũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ciana citũ itigũkua, tũtigũkua ithuĩ, andũ aitũ matigũkua, na tũtigũthĩna, tũtigũikara tũrĩ athĩni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa makuire, maroho macio marahũkaga ma andũ arĩa makuire, tũtirĩ ngwatanĩro namo ithuĩ, tondũ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũiganĩte. Iganwo nĩ wega wa Ngai na ũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie mũthenya na ũtukũ na gĩkũrũĩrĩre. Matũ maku nĩ mende kũigua Ngai, maitho maku nĩ mende kuona ũtugi wa Ngai, rũrĩmĩ rwaku nĩ rwĩrirĩrie kũgathĩrĩria Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Ngai witũ amũrathime. Tũhoe. Twakwambararia na twagũtĩĩa na twagũkumia we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku, atĩ nĩgetha tũtikahotwo nĩ Caitani o nĩ ũndũ wa gũtũhota naguo, amu maũndũ marĩa athugundaga tũtirigagwo nĩmo. Nĩ thengio tondũ ndũrekete tũrigwo nĩ maũndũ marĩa Caitani arathugunda. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũtuonetie kũrĩa Caitani arekereirie thũ itũkinyĩre, itigũtuona na itigũtũkinyĩra. Nĩ thengio Ngai tondũ we nĩ ũguũrĩtie maũndũ marĩa marĩ hitho mũno marĩa Caitani atũthugundĩire. Ona atũhĩta mbere nĩ ũkinyĩte na ũgatũtaara na ũgatwarĩria na iroto na cioneki ona kiugo gĩaku. Ũguo we wĩ Ngai witũ, we wĩ mũrĩithi mwega, nĩ ũrĩithĩtie meciria maitũ, ũkarĩithia ngoro ici citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Caitani ndehota gũtũhota ona akinya mbere itũ, ona atũhĩta mbere, tũrũgamĩte nduka-inĩ, tũrũgamĩte magomano-inĩ ma njĩra, tumagarĩte tũgĩthiĩ. Caitani ona watũhĩta mbere, ithuĩ ndũgũtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa othe mathugundaga gũtũnina, mĩthondekere yao ya maũndũ na mĩonere yao ya maũndũ ĩrothatĩra moko-inĩ mao, ĩrothatĩra mĩbango-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe matũikagĩria mĩguĩ ĩrĩ ũrũrũ ya gũtũnina na gũtũnũha, mĩguĩ ĩno ĩrothatĩra moko-inĩ mao, tondũ ithuĩ tũrĩ agitĩre nĩ thakame ya mũrũ wa Ngai ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ thengio Jesu nĩ gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtũkũra. Wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũgĩtĩkia we nĩwe Ngai witũ. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari moko-inĩ maku, mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere, mũtũrie Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndamũiga guoko-inĩ gwake gwaku, ndaregana na ataki ciothe iria ingĩathĩrĩrio na kũrĩ we, ndaregana na mĩbango yothe ya ndaimono ĩrĩa Caitani angĩkorwo akĩmũbangĩra. Ũru wothe ũrĩa angĩathĩrĩrio kũrĩ we nĩ Caitani nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ ũthũ nake na arĩa marĩ ũru nake na arĩa mamururagia na arĩa mamũtegaga njĩra na njĩra cia mĩthemba yothe, Jehova matikamũnyitia. Ona arĩa marĩgũaga mbere yake nĩgetha mamũtege, nĩ ũrĩkoragwo ũguũrĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamũhitha nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũmũhete Mwathani, reke atũũre agũtungatĩte. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tweyohorania na mĩbango yothe ya Caitani, nĩ tweyohorania na ikuũ ciothe cia ndaimono, twetigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono, twetigithũkania na ũru wothe wa Caitani, twetigithũkania na njemo ciothe cia mũcukani, twetĩkia Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩire na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Mĩcemanio yothe ĩracemanio nĩ tondũ witũ nĩ twamĩharagania na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũru wothe ũrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ ndũgũtũkinyĩra ithuĩ nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Hinya wa gũtorania nĩ wa Ngai witũ, hinya wa kuohorana nĩ wa Ngai witũ. Ohora andũ aya cioho-inĩ, tuohore Mwathani kũrĩa twaneka maũndũ tũtekũmenya nĩ tondũ wa kũrigwo, na tondũ nĩ watũthomithia ũmũthĩ na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku na ũndũ wa Roho waku Mũtheru. Jehova nĩ tuohoka na nĩ twataũkwo na nĩ twamenya atĩ ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka, na twamenya wĩ Ngai witũ tondũ nĩ watũthara ũgwati-inĩ. Indo citũ iria cianohwo nĩ ũgũciohora, maũndũ maitũ marĩa manohwo nĩ ũkũmohora, nguo citũ iria cianora nĩ ũgũtũcokeria, na kũrĩa cianoherwo nĩ twaciohora. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩgocithio ũtũũro-inĩ witũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũkorwo wĩho mũthenya-inĩ ũyũ. Magongona mothe mararutwo, ma spiritual husband na ma spiritual wife marĩa maraharĩrĩrio gũtũmwo kũrĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, nĩ twamagithia hinya, twamathatĩria moko-inĩ ma ndaimono, twamacokia kucimu, na twamathatĩria moko-inĩ ma andũ arĩa matũmagwo mokĩte mehananĩtie andũ arĩa tũĩ. Twĩtigithũkanĩtie na maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhe iroto njega ciumanĩte na kũrĩ we. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩikarie no mĩrangĩre nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku Mwathani. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, na twoiga andũ aya nĩ arathime na me guoko-inĩ gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti ũrĩa ũkũrekereria kũrĩ kĩrĩndĩ gĩaku. We wohoranaga tuohore, we ũtheranagia tũtherie, we wamũranaga twamũre, nĩgetha tũhote gũgũtungata na tũhote gũtĩithia rĩtwa rĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyuaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Ndĩratangĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Hallelujah. Mwathani arogocwo nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu rĩa mahoya macio, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Twĩkuonie nawe nĩgetha twambararie Ngai na nĩgetha tũgoce Ngai ũrĩa twendete mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria ngĩkwĩra ũthambie na ũtherie na ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩgũthaitha ndũkae kũrora wonje wakwa nĩgetha hote kwaria kiugo gĩaku na nĩgetha hote gũgũtungata. Ndũkae kũrora mawonje ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma tũciarĩirwo thĩ ya mehia na mawaganu, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti tũtoranĩrie. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ nyonete hinya na ũnene waku, na ngona Ngai kĩgongona kĩa ma wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Ndatheria meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ tũkĩenda kũthoma kiugo gĩaku tũtarĩ na ũũgĩ wakĩo, no Roho waku Mũtheru nĩ egũtũthomithia, nĩ ekũrekereria hinya wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha tũnyite na tũigue mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ na tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ kiumia gĩkĩ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thikũ ici ihĩtũkĩte, marũcinĩ mau mahĩtũkĩte, Ngai wakwa Mwathani wakwa ngagũtĩa na ngagũkumia. Ndĩretĩkia ũtorania waku nĩ ũkuonekana, ona hinya waku nĩ ũkuonekana. Tũrũagĩrĩre kũrĩ thũ citũ, tũhotanagĩre kũrĩ thũ citũ Ngai, tũhotanagĩre kũrĩ arĩa magariũranaga na ithuĩ, tũrũĩrĩre kũrĩ arĩa marĩ muku na ithuĩ. Thũ citũ ci moko-inĩ maku, ona ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo, nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩ Munene wa ita niwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Munene wa ita niwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana. Mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Githĩ tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ njũĩ wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na niĩ ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na rekei tũhoyage ũhotani mũthenya na ũtukũ, nĩgetha tũhotanĩrwo nĩ Ngai. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ megiĩ Jeremia, na rĩu nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa Jeremia 28, na nĩ tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ anabii arĩa Jeremia araria ũhoro wao a mathara. Anabii aya a mathara nĩ mekwambia kũbingana nake, na nĩ mekwambĩrĩria onao kũratha. Nĩ mekwambĩrĩria kũheana ũhoro wa maheni, no kĩrĩndĩ nĩ gĩgũkorwo gĩthikĩrĩirie na gĩkaigua. Na rũgano rwa Jeremia ngwĩraga rũthiaga rwĩcenjetie, na rũthiaga rũgarũrũkĩte, na o ũrĩa rũrakũra, kana tuge o ũrĩa kũrakũra, gũthiaga kũgĩte na hinya mwerũ thĩinĩ witũ, na rũgathiĩ rũgĩte cama mũno. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa Jeremia 28, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthoma maũndũ maigana ũna, na nĩgetha tũmenye na tũigue na tũtaũkwo, tondũ andũ a Ngai nĩ kũrĩ marathaga ũrĩa kũrĩ, na kũrĩ matarathaga ũrĩa kũrĩ, na no maheanaga mahinda. Bwana asifiwe sana. Na mathaa, na andũ a Ngai arĩa maragia ũrĩa kũrĩ no maheanaga mahinda na mathaa. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo kũrĩ ona thĩ yothe, na nĩguo rĩu kũhana. Rĩu nĩ macindano morathi ma ũnabii ta marĩa magĩire thĩinĩ wa Jeremia 28. Wathoma nĩ ũkũigua, na ngwĩraga nĩ ũhoro njĩkĩte research mũno wa Jeremia, ũguo ti rĩa mbere gũthoma. Ngai nĩ atũteithĩtie, nĩ andeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ngakĩgoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa gũtũhe memory njega. Onawe Ngai akũhe memory njega, nĩgetha wathoma harĩa wathoma ũgakoragwo ũkĩririkana, na ũgakorwo ũbuatithanĩtie wega, na ndũgacũnge wĩra-inĩ, ndũgacũnge kĩgongona-inĩ, tondũ ndereba njega nĩ ũrĩa ũtwarithagia ngari ena mwerekera wa kũrĩa arathiĩ, atekwegegia andũ, atekwegegia athii. No mathĩna no maingĩ marĩa magĩkoragwo barabara-inĩ ĩyo, no atigagĩrĩra rũgendo nĩ rwathirĩra harĩa rwagĩrĩire gũthirĩra. Ithuĩ na ithuĩ twĩ ndereba njũgĩ na twĩ ndereba njega, nĩ tũgũtigĩrĩra rũgendo rũrĩa twambĩrĩirie nĩ rũgũthirĩra harĩa rwagĩrĩire. Na nĩ njũĩ nĩ ũthomete maũndũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ ndakwĩrire ĩthiaga ĩgĩcenjagia, tũgathoma ĩgathiĩ ĩgĩcenjagia. Rĩu ta reke tũigue kwambĩrĩria thĩinĩ wa Jeremia 28 rũgano rũrĩa ĩnaruo, na nĩgetha tũthiĩ na mbere, tondũ rĩu ĩgũthiĩ gũcenjagia ĩgĩcenjagia ĩgĩcenjagia, na ithuĩ tũgathiĩ tũkĩũhĩgaga tũkĩũhĩgaga tũkĩũhĩgaga. Na ngwĩraga ibuku rĩrĩ nĩ njirithagĩrio mũno mũno mũno, tiga we wĩ mũira atĩ nĩ kwambanĩrĩria twambĩrĩirie nawe Jeremia ĩmwe, kũngĩtuĩkaga nĩ ndemano gĩthiri atũraga nacio, nĩ njambanio gĩthiri atũraga nacio, ũyũ ona ndarĩ ũndũ onaga mwega. Na ũyũ nĩ ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩroiga, harĩa tũthomaga hega githĩ to tũkenaga, tondũ githĩ to tũthomaga harĩa arutwo andũ marĩire mĩgate na thamaki, hau andũ mahendete makĩrĩa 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 makĩhũna, we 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 nginya magĩtigia. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, matigia Jesu agĩatha arutwo, thiĩi mũnganie mĩgate ĩyo yothe ya hau andũ mendete. No gũkũ kũngĩ kũritaritũ kũnogagia andũ, no nĩkuo ũhoro ũrĩ, na nĩho gĩcunjĩ kĩrĩ, nĩho ũhoro ũrĩ, na nĩho matĩire. Mwathani arogocwo. Na andũ nĩ makenagĩra mũno mũno gwa ciama. Akĩhingũra Batimayasi maitho, Batimayasi agĩtana, Jesu mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Ndakwĩra agĩrirwo hau ihenya agĩtwarwo he Jesu, akĩũrio ũkwe maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mothe, nĩ harĩ ma kũhoreria, nĩ harĩ ma kwambatĩria, nĩ harĩ ma gũkũma, Na nĩ harĩ ma gũthaitha. Bwana asifiwe sana. Ũguo bata nĩ ũkamenyaga rĩandĩko rĩu nĩ rĩa gũthaitha ĩ, nĩ rĩa kũhoreria ĩ, nĩ rĩa gũkũma ĩ. No rĩu rĩngĩ arĩithi nĩ twagaga gũkũrana maandĩko marĩa ma gũthaitha andũ, maandĩko marĩa, na nĩ ndĩkwĩra nĩa mathaithaga andũ ũtungata-inĩ ũyũ, nĩa matathaithaga andũ ũtungata-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe. Ngwĩciria rĩu nĩ wahumbũria thĩinĩ wa Jeremia 28, na nĩ tũkwambĩrĩria kamũraini ka mbere, na ũthikĩrĩrie wega. Na nĩ njũĩ tũtigũikara nayo mũno tondũ ĩna raini 17, nĩ tũgũhiũhia nĩgetha ũkorwo naguo ũgĩteng'ateng'erio hanini nĩ ũgĩaga cama hanini. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, ugai ĩmeni. Mwaka oro ũcio hĩndĩ ĩrĩa Zedekia mũthamaki wa Juda ambĩrĩirie gũthamaka, o mwaka wa ĩna na mweri wa ĩtano-rĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩũigua ũrĩa Biblia yatarĩria wega? Nĩũigua ũrĩa Biblia yoiga wega? Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka oro ũcio, Bwana asifiwe sana, hĩndĩ ĩrĩa Zedekia mũthamaki wa Juda ambĩrĩirie gũthamaka, o mwaka wa ĩna, mwaka wa ĩna, mweri wa ĩtano nĩ Mĩĩ-rĩ, ta thikĩrĩria, Hanania wa Asuru, na Biblia ndĩramũtengũra, ana Hanania wa Asuru, mũnabii ũrĩa warĩ wa Gibeoni, waririkana a Gibeoni ũrĩa matariĩ na rũgano rwa Gibeoni ũrĩa tũrehanĩtwo naruo wega nĩ our mom, a Gibeoni, maũndũ ta macio, na nĩndonaga akĩmoria, ngĩona nĩ mũndĩritũ nĩ wacokia kĩũria kĩu, na Ngai akĩrĩ o mwega. Athĩnjĩri Ngai ona andũ arĩa angĩ othe marĩ ho akĩnjĩra atĩrĩ, rĩu era Jeremia, Bwana asifiwe sana, akĩnjĩra atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, nĩarĩtie akoiga ũũ. Haya, ta njĩrai atĩrĩrĩ, mũnabii arathaga atĩa? Mũnabii arathaga, Ngai nĩanjarĩirie, ndĩrarotire kĩroto, ndĩrathire igũrũ mathaa mana, rũgendo rwa mathaa mana, kũrĩa igũrũ ũguo ngĩcera na Jesũ, ndĩronaga Ibrahimu mwena wa kĩanda. Andũ a Ngai, ndĩracoka ndĩrarora igũrũ, ndĩrona itũũra itheru. Ndũngĩkũrana, reke ngwĩre. Ũtarĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai, na ũtateithĩtio nĩ roho wa Ngai, ndũngĩkũrana. Bwana asifiwe sana. Ũnabii wĩ kũndũ guothe. Ndĩraigua ta ngũhota kwaria nĩ kũrĩra. Niĩ kwanja ũcio wa kũrĩra ona ndimũroraga. Ndĩraigua ta ngũhota kwaria nĩ kũrĩra. Kũrĩra nĩkĩ? Ndũkĩambe ũgĩtige kũrĩra ũtũhe ũhoro. Yũyũ nĩ arahũka. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria wega na ũnjigue. Ndakwĩrire ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia tũgĩthoma, nĩ ũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, nĩ ũkũhĩgĩrĩra maũndũ-inĩ maingĩ mũno, na nĩ ũgũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na njĩra njarie, na nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũhoro wa nabii mũno, na ũhoro ũcio nĩ ũgũkinyĩrĩra ngoro-inĩ yaku wega na meciria-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndĩrarorire mwena wa kĩanda ĩno niĩ tondũ ũranyona haha, ndinamenya nĩkĩ kĩratũmire nginya Ngai anyonie Mikaya wa Imra, ndinamenya. Haleluya. Nawe waigua ũguo rĩ, alafu mũrerana atĩa na Mikaya wa Imra? Na Mikaya nĩ akuire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩgũtarĩria ũhoro wa heavenly experience igũrũ rĩetĩkĩria. Nĩ kũrĩ andũ matwaragwo nĩ mabiũ ũguo, no nĩ tũgũthoma ũkũranage mũndũ wa kĩroto kĩa ngima, mũndũ wa vision ya kũrĩa mboco, Akarara atarĩ toro nĩ gũthũkĩrwo nĩ nda. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhitha andũ a Ngai, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũnyararithia kanitha, nĩ ihinda rĩa kũhe kanitha ũhoro ũrĩa ũtariĩ, wa kũigua igue, wa kũnyita nyite, wa gwĩtĩkĩra ĩtĩkĩre, tondũ ndigwĩtĩkĩra gwĩkĩrwo mĩtĩ ya ngingo niĩ. Bwana asifiwe sana. Harĩa njũĩ na harĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia na harĩa ngwathwo thiĩ uge ũũ no ũũ no ũũ, ũguo noguo nguga. Ta thikĩrĩria, ta reke tũcokere Jeremia 28 ũigue ũhoro wa Hanania wa Azuru na ũmenye arĩ Mũgibeoni. Bwana asifiwe sana. Na ũgĩtara ũhoro wa Agibeoni ũrĩa mekaga, rũgendo rwao ũrĩa rũtariĩ, ũrĩa mekanagia Isiraeli, rũgendo ũguo nĩ ũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ. Na nĩkĩo he mũthuri ũranjĩrire history ĩ bata mũno. History ĩ bata mũno. Na akĩnjĩra ũguo aranjĩrĩire njatha-inĩ. Aranjĩra okire kanitha gwitũ nĩ gũtuĩria history yakwa. Na agĩtuĩria history ya Reverend Rachel. Bwana asifiwe sana. Na akĩnjĩra ũrĩa atuĩririe history nĩ through kũigua na through kuona. Na akĩnjĩra nĩ arutire wĩra mũritũ mũno tondũ nĩendaga kũmenya kana nĩguo, ĩ kana nĩguo. Nĩathire makanitha ta merĩ matatũ marĩa ndatungataga. Kũrĩ andũ mendete Ngai mũno. Na athiaga ona itamũĩ, akoiga Mwathani arogocwo, ndacera gũkũ ndĩ mũgeni, gũkũ rĩ, kwĩ hĩndĩ ndacerete na Bishop Gĩthiri ũrĩa wa Theophilus, niĩ ndĩramakire. Andũ makamwĩra ũcio nĩ ndungata, ũcio atũrĩte gũkũ na wathiĩ ũmũgeithie mũno, ũmwĩre nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania. Twaikarire nake gũkũ mĩaka ĩtatũ. Mĩaka ĩtatũ aikaraga gũkũ. Mũthuri ũcio aramakirie mũno. Ndiroĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũtuĩragia mũndũ akĩenda kũmenya kĩrĩra kĩrĩa ũraheana kiumĩte kũ. Agĩthiĩ ningĩ kanitha wa kerĩ. Na tiga ũguo, na akahũrwo mbica na andũ. Ĩĩ, ũrathiĩ ũmũgeithie mũno, ũmwĩre ĩĩ, nĩ evidence. Andũ a Ngai nĩ monjonetie ũhoro. Na ti ũru areka. Agĩthiĩ kũngĩ. Akĩrwo nĩ wona kanitha ũyũ, mũthuri ũcio mũrata waku nĩwe watigirie ĩkĩra ndirica na aratha. Ngĩti ĩrĩa nĩwe watigirie ĩkĩra. Akiuga, oh, ũguo ona ingĩmuona te maica-inĩ ma igũrũ nĩ ahandĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ hĩndĩ ya kũgetha. Na bado kũgetha tũtirĩ tũragetha. Bwana asifiwe sana. Kwa mũico kũrĩa athire gwa gatatũ, aheirwo ũhoro akĩona na kanua. Akiũrio we wĩ mũtungatĩri? Rĩu nĩ atungatĩri mamwĩraga, makĩmera aca no nĩ tũikaranagia rĩngĩ na pastors. Ũguo nĩ ta ndĩ mũtungatĩri nĩ ta itarĩ. Akĩrwo reke ngwĩre, ithuĩ tũrĩ atungatĩri na tũngĩona handũ tũngĩmonyoka tũthiĩ tuone Gĩthiri ũyũ wa Nding'ũri tũngĩkena mũno. Tigĩrĩra nĩ watũnyitithania nake, nĩwe wekire ona haiya. Araheire rũgano rũu ruothe ndona nĩ ma nĩguo, nĩ athiũrũrũkĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. History nĩ njega. Gĩthomo kĩrĩa tũrathoma haha, ariũ na ithe witũ, ndũgagĩtue gĩa tũhũ na ndũkandutithie wĩra wa ũrimũ. Sawa sawa, nĩ ũthome na ũnyite, gĩteithie we, ciana ciaku na rũciaro rũrĩa rũgoka rumĩte mũthirimo-inĩ waku. Ũguo nĩ gũthoma na kũnyita na kũrũmia na kũgwatĩria. Bwana asifiwe sana. No ti rũciũ kũrĩa tũrathomire ha. Ndiũĩ kana twĩ Jeremia 40, ndĩraiguire ta tũrakinyire Jeremia 40 mũhunjia. We, nĩ ngũrorana nawe we. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ twaingĩra ũhoro wa mũndũ ũngĩ woka na ũnabii na arera Jeremia Na ta njĩra atĩrĩrĩ, tũrarĩkĩrĩirie atĩ Jeremia 27. Jeremia 27 tũthomete atĩ atĩ Ngai rĩ nĩwe ũnengeranĩte mabũrũri maya mothe kũrĩ Nebukadinesaru. Hacoke hoimĩre mũndũ ũngĩ, Mwathani arogocwo. Ndakwĩra nĩ njarĩirio nĩ Ngai thutha wa mĩaka ĩrĩ nĩ tũkunangĩrwo macoki na Ngai hĩ ũkoinangĩrwo ĩ. Jeremia agĩthikĩrĩria onake nginya nĩ tũgũthoma kũndũ tũkũigua nake oinangĩirwo mũtĩ wa ngingo nĩ Hanania wa Azuru, nĩgetha ona andũ arĩa acio me hau moke mone. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ahunjia aingĩ, ahunjia aingĩ ingĩmenya wĩ mũtungatĩri na menye ũcio nĩ mũtungatĩri na menye ũcio nĩ mũtungatĩri, nĩ maheagwo handũ ha kũgeithania. Niĩ he kũndũ ingĩtwo njage kũrũgama tondũ ndĩramenya hinya ũrĩa wĩna mũndũ ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ na nia yake nĩ kĩĩ. He handũ twathire mathiko, twathiĩ mathiko gũgĩtuĩka ndiaheirwo handũ ha kũgeithania. Nĩ kĩrĩa we kũrĩ o hĩndĩ ũceragĩrwo, no ndiacereirwo, nĩndakinyĩte tene. Haya, ngĩkĩhurũka. No hĩndĩ ya kũhoera bamĩrĩ gũgĩtuĩka mũhunjia wothe ũĩ nĩ mũhunjia na nĩ ndungata ya Ngai kũna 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 atungataga baba, okire tũhoere bamĩrĩ ĩno. Ngĩrora ũrĩa, ngĩrora mũtungatĩri, ngĩrigwo Ngai ndeithagia na ũheage roho wa gũkũrana. Hena ũrĩa atagetete na mũgĩũka haha nyambe niĩ ndĩmũhoere. Rĩu nĩ aya a Hanania, nyambe ndĩmũhoere, nyambe ndĩmũtherie moko manyu, mũcoke mwambararĩrie bamĩrĩ ĩno moko. Arenda kuoya kĩ? Ndiathire, andũ matindire ũguo mandorete. Ndoiga rĩngĩ, mũndũ wĩ nĩ ndungata ya Ngai kũna kũna. Niĩ nditicagwo nĩ kũnyuithio miuma ona ũngĩtinda hau. Bwana asifiwe sana. Atĩ tũthi tũhoerwo, tũhakwo maguta nĩgetha twĩtĩkĩrĩke kũhoera bamĩrĩ ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ o kũndũ kũrĩa andũ mageragio nĩ Ngai, na nĩ ũkũbatara ũũgĩ wa Ngai ona rĩrĩa wathiĩ maruga-inĩ, ona magongona-inĩ, ona rĩrĩa wathiĩ maũndũ-inĩ, tondũ no ũrĩkora nĩ ũthire. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Hanania wa Azuru arenda. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngũcokerere rĩngĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka oro ũcio hĩndĩ ĩrĩa Zedekia mũthamaki wa Juda ambĩrĩirie gũthamaka, o mwaka wa ĩna na mweri wa ĩtano-rĩ, Hanania wa Asuru mũnabii ũrĩa warĩ wa Gibeoni akĩnjarĩria tũrĩ o kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova. Na thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Jehova-rĩ, nĩkĩ gũgwĩkagwo? Nĩkĩ gũgũciragĩrwo harĩa tũrarĩkĩrĩirie? Githĩ tiho matũnganĩire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia makĩenda kũmũgera ngero? Ahonokeire moko-inĩ mau na nĩ twathomire. Bwana asifiwe sana. Githĩ mũthĩnjĩri Ngai ũyũ ndakĩrĩ o kuo? Githĩ mũnabii ũyũ ndarĩ o thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo? Nĩ tũbatiĩ nĩ gwĩciria mbere thutha ũguo nĩgetha ũkanyitithania maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. O kũu nyũmba ya Jehova athĩnjĩri Ngai ona andũ arĩa angĩ othe marĩ ho akĩnjĩra atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, nĩarĩtie akoiga ũũ, atĩrĩrĩ, mũtĩ wa ngingo wa mũthamaki wa Babuloni nĩndĩunangĩte. Na kwanja agacoka akaheana mĩaka. Ndĩrenda tũthikĩrĩrie ũnyite 27 kuma 26 20, kuma 21 harĩa twathomire ũhoro wa Pasuri, ũke ũrehanĩte na ũhoro ũyũ ũguo. Nĩgetha tũtaũkwo nĩ anabii a Mathara mũrutĩre wao wa wĩra. Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, nĩarĩtie akoiga ũũ, Atĩrĩrĩ, mũtĩ wa ngingo wa mũthamaki wa Babuloni nĩndĩunangĩte. Ta hau ta kururĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo wonaga kĩrĩra nĩkĩendaga gũtuĩrio. Tondũ rĩu ingĩoya ibuku rĩrĩ thome Jeremia 28 itarĩ na kĩrĩra gĩa 27, itarĩ na kĩrĩra kĩa Jeremia 26, itarĩ na kĩrĩra kĩa Jeremia 25, njũke thome haha, tũkwĩrwo mĩtĩ nĩyo inangirwo thutha wa mĩaka ĩrĩ. Na haha nĩho ithuothe tũragĩra thutha wa mĩaka. Ta reke tũthome ũigue. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya gatatũ, mĩaka ĩrĩ mĩgima yathira-rĩ, nĩngacokithia indo ciothe cia nyũmba ya Jehova kũndũ gũkũ, iria Nebukadinesaru mũthamaki wa Babuloni aathire nacio, agĩciruta gũkũ agĩcitwara Babuloni. Ugai ameni. Ũngĩthomerwo haha ũtegũthomerwo haha 27 rĩ, nĩ ũkuona haiya. Hĩ, ndungata ĩyo ya Ngai nĩ yarathire. Ndungata ĩyo ya Ngai ĩgwĩtwo Hanania wa Azuru arĩ mũndũ wa Ngai. We wanyitithania igongona wathira. Ta reke ngwĩre thiri ĩmwe ya kũhunjia. Ndũkanahunjie handũ tondũ ũtatuĩrĩtie wega kĩrĩra kĩu kiumĩte ha. Nĩ ũkũhĩnga andũ. Bwana asifiwe sana. Akiuga atĩrĩrĩ, mĩaka ĩrĩ mĩgima yathira-rĩ, nĩngacokithia indo ciothe cia nyũmba ya Jehova kũndũ gũkũ, iria Nebukadinesaru mũthamaki wa Babuloni aathire nacio agĩciruta gũkũ agĩcitwara Babuloni. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũndũ wetagwo Hanania wa Azulu, no mwandĩke hau na capital letter, ndũkae kũmũhĩtithania, na ũririkane arĩ Mũgibeoni. Maandĩko makoiga atĩa? Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga kana. O nake Jekonia mũrũ wa Jehoiakimu mũthamaki wa Juda nĩngamũcokia gũkũ, me hamwe na andũ othe a Juda arĩa maatahirwo magĩthiĩ Babuloni. Wambia gũcokithia andũ, ũnyite mũno. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩ ũndũ nĩngoinanga mũtĩ wa ngingo wa mũthamaki ũcio wa Babuloni. Bwana asifiwe sana. Ũcio wa Babuloni. Ta thikĩrĩria ũigue. Hĩndĩ ĩyo Jeremia ũcio mũnabii akĩarĩria Hanania mũnabii, athĩnjĩri Ngai marĩ ho, athĩnjĩri Ngai marĩ ho. Bwana asifiwe sana. O na andũ arĩa angĩ othe acio marũngiĩ kũu nyũmba ya Jehova. Ugai ameni. Haya, nĩkĩo ndakwĩra ĩno no tũthome yothe na ĩrĩke na ũnyite na njĩra hũthũ mũno. Nake Jeremia ũcio mũnabii akiuga atĩrĩ, ameni, Jehova aroeka ũndũ ũcio. Rĩu ũkĩhunjia ũkoiga atĩrĩ, nginya ndungata ya Ngai Jeremia ĩgĩ confirm ũrathi ũcio wa mũndũ ũgwĩtwo Hanania wa Azulu. Amen. Jehova arohingia ũhoro waku ũcio ũrathĩte wa gũcokithia indo cia nyũmba ya Jehova, o na wa gũcokithia andũ othe arĩa maatahirwo, nĩguo marutwo kũu Babuloni marehwo gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ waigua nĩ mĩaka ĩrĩ mĩgima yeka atĩa? Mĩaka ĩrĩ mĩgima yathira-rĩ, nĩngacokithia. Haya, teke tũthome raini ya mũgwanja na nĩ tũthiĩte wega. No rĩrĩ, rĩu ta thikĩrĩriai ũhoro ũyũ ngwaria ũkĩiguagĩra na matũ, o na andũ aya othe nao makĩiguagĩra. Ndũkanagĩe na guoya angĩkorwo nĩũramenya ũrĩa wĩtanĩtio na Ngai waku. Atĩrĩrĩ, anabii arĩa maarĩ mbere yakwa, O na mbere yaku o tene-rĩ, nĩmarathire mohoro makoniĩ mabũrũri maingĩ, o na mothamaki me hinya, makĩgwetaga ũhoro wa mbaara, o na ũũru, o na wa mũthiro. Jeremia nĩeyeheria ta mũndũ mũũgĩ, na nĩamũkĩrire mũndũ ũrĩa amwĩra. Amwĩrire atĩa? Kamũraini ga gatano, mũndũ ũyũ gwĩtwo Hanania wa Azuru erwo atĩa nĩ Jeremia? Hĩndĩ ĩyo Jeremia ũcio mũnabii akĩarĩria Hanania mũnabii, athĩnjĩri Ngai marĩ ho, o na andũ arĩa angĩ othe. Aca ti hau ngwendaga. Acio marũngiĩ kũu nyũmba ya Jehova. Kiuga o ĩĩ nĩ haha nĩ kamũraini ga gatandatũ. Nake Jeremia ũcio mũnabii akiuga atĩrĩ, Ameni, Jehova aroeka ũndũ ũcio, Jehova arohingia ũhoro ũcio, ndanamũthinĩkania, ndanamũthinĩkania. Ona nĩ amwĩra, Jehova angĩkorwo nĩ Jehova-rĩ, nĩ akĩhingie ũhoro ũcio. Nĩ ahingie rũgano rũu waheana. Haya, kamũraini ga kanana, ngũcokerera nĩgetha ũnyite. Atĩrĩrĩ, anabii arĩa marĩ mbere yakwa, ũnyite gũtarĩria gũkũ kwa Jeremia, agĩtarĩria athĩnjĩri Ngai, agĩtarĩria mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Hanania wa Azuru, agĩtarĩria andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo ya Ngai. Na kũu marĩ-rĩ, nokuo Jeremia mendaga kũmũninĩra. Kamũraini ga kanana gakoiga atĩrĩrĩ, na atĩrĩrĩ, anabii arĩa maarĩ mbere yakwa, o na mbere yaku o tene-rĩ, nĩmarathire mohoro makoniĩ mabũrũri maingĩ, o na mothamaki me hinya, makĩgwetaga ũhoro wa mbaara. Nĩtũthomete ũhoro wa mbaara ici, ũũru nĩũgũũka, nĩũgwĩka atĩa, o na ũũru, o na wa mũthiro, nĩ tondũ wa waganu. Ugai ameni. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kenda, no rĩrĩ, mũnabii ũrĩa ũrathaga ũhoro wa atĩ nĩ gũkũgĩa thayũ-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa mũnabii ũcio ũkahingio, noguo gũkamenyeka atĩ ti-itherũ nĩ Jehova wamũrekirie. Nĩ Jehova wamũrekirie. Mũnabii angĩaria arathe ũhoro wa thayũ, thayũ ũgĩe, nĩ Jehova ũmũreketie. Angĩaria ũhoro wa ũũru, ũũru ũgĩe, nĩ Jehova ũmũreketie. Angĩratha ũndũ, mũwone na maitho na muone ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũcio ũrahinga, nĩ Jehova ũmũreketie. Ũguo anabii mamenyekaga na maũndũ mao kũhinga. Ta rĩu gũkũ nĩ kwarĩ anabii aingĩ marathĩte nĩ marĩrio nĩ Ngai matuĩke president, angĩ makarĩrio matuĩke kĩrĩa, acibũ, angĩ makarĩrio matuĩke na nĩ Ngai woiga, na makoiga nĩ Ngai woiga. Ameni. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue Hanania nĩ aneneha rĩu kwĩ Jeremia. Hĩndĩ ĩyo kamũraini ga ikũmi, hĩndĩ ĩyo Hanania akĩruta Jeremia mũtĩ wa ngingo, akĩunanga. Nake Hanania, raini ya 11, nake Hanania agĩcoka akĩarĩria hau andũ othe marĩ ho, nĩ macindano rĩu, akiuga atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, Atĩrĩrĩ, ũguo noguo ngoinanga mũtĩ wa ngingo wa Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni mĩaka ĩĩrĩ yathira, uume ngingo cia andũ a ndũrĩrĩ ciothe. Nake Jeremia mũnabii agĩĩthiĩra, agĩĩthiĩra, akĩĩyeherera hau. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũrĩkie chapter ĩno nĩgetha tũcoke twarie, nĩgetha ũkorwo waingĩria ũndũ ũrĩa ndĩrenda ũingĩrie. Raini ya 12 ĩkoiga atĩa? Na rĩrĩ, mũnabii Hanania arĩkia kunanga mũtĩ ũcio wa ngingo warĩ ngingo ya Jeremia ũrĩa mũnabii, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcoka ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia akĩĩrwo atĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Nona mũng'ang'ano ũrĩa wĩ haha, nona macindano marĩa ndĩmwĩraga. Jeremia agĩtũmwo rĩu nĩ Ngai akĩĩrwo, thiĩ ũkarie na Hanania ũmwĩre atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, we nĩ kuuna woinanga mũtĩ wa ngingo wa mbaũ, woinanga tũmaũndũ tũrĩa tũhũthũ Tũmaũndũ mbaũ nĩ kuga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ, nĩ kĩndũ kĩhũthũ tondũ nĩkĩo gĩakagĩra Jehova Ngai kĩgongona. Ngai ndakagĩrwo kĩgongona na cuma. Ũguo rĩ, nĩ harĩ na mĩtĩ ya ngingo mĩritaritũ gũkĩra ĩno Hanania eka atĩa. Nĩ harĩ mĩtĩ ya igera mĩnenanene gũkĩra ĩno Hanania oinangĩra Jeremia. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa raini ya 13, thiĩ ũkarie na Hanania ũmwĩre atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, we nĩ kuuna woinanga mũtĩ wa ngingo wa mbaũ, no rĩrĩ, ithenya rĩaguo-rĩ, nĩ gũtũũra nĩ gũtuura ũtuurithĩtie mĩtĩ ĩngĩ ya ngingo ya kĩgera. Bwana asifiwe sana. Mĩtĩ mĩũmũmũ ya kĩgera, na nĩ gũturithia araturithia mĩtĩ ĩyo ĩngĩ ĩkĩranĩtwo ngingo. Nĩ ũrĩa mũgĩkũyũ oigaga rũita rĩ rũthekaga rwĩ riko. Na ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndiũĩ kana twĩ hamwe, na ndiũĩ kana nĩ mũranyita kana gĩtigakorwo nĩ kĩaritũha, tondũ twĩna right ya gũ complain kĩrathi. Mwarimũ witũ ndarĩ thĩna, nĩ wega ũkoiga na hau ndinanyita ũndũ, hau nĩ haritũha. Ngai akiumĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩmwĩra, thiĩ ũkarie na mũnabii ũcio, thiĩ ũkarie na Hanania. Bwana asifiwe sana. Ũmwĩre we nĩ kuna woinanga mũtĩ ũcio wĩ ngingo wa mbaũ, ithenya rĩaguo rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ gũtura ũturithĩtie mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya ngingo ya kĩgera, nĩ kũmĩturithia ũmĩturithĩtie. Ta reke tũigue kana Ngai nĩ egũspare mũndũ ũyũ. Na wakorwo nĩ ũranyita ũnjĩre twĩ hamwe na nĩ tũranyita na nĩ tũra understand, ona gũtuĩka nĩ tũrateng'ateng'era hanini. Nĩ ngwendaga tũthome ibuku rĩrĩ, chapter ĩno yothe, nĩgetha ũnyitithanie maũndũ maya narua narua, na nĩgetha ũtaũkwo mwĩto wa Hanania na mwĩto wa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14, rĩu Teresa nĩ atũgwetera wega, adding salt to the injured. Oh, nĩ ndona nĩ tũranyitanĩra hamwe, tambi mũigainĩ iga twĩ hamwe mũno. Na ngwĩciria nĩ wambĩrĩria kuona ũnabii wa Hanania wa Azuru ũrĩa ũhana. Reke tũigue kũheo ihinda rĩigana atĩa nake nĩ Jeremia, na tũrore nũ ũgũcinda. Ngai. Nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ, ndũrĩrĩ ici ciothe nĩ ndĩciĩkĩrĩte mũtĩ wa ngingo wa kĩgera. Nĩ Ngai woiga kũgerera kanua ka Jeremia, nĩgetha itungatĩre Nebukadinesaru, nawe woima na kũu na mũhahe waku. Ndakwĩra thutha wa mĩaka ĩrĩ. You see, ũguo nĩguo tũrĩ, noguo nĩguo kũhana, na haha nĩho thĩna ũkoragwo ũrĩ, tondũ haha harĩ athĩnjĩri Ngai marathikĩrĩria Hanania wa Azuru, harĩ andũ marathikĩrĩria Jeremia, na Jeremia ũyũ nĩwe ũraciragĩrwo ira rĩ, Jeremia nĩwe ũraciragĩrwo kũnyitũkio, na ndũnanjĩra atĩrĩrĩ, ahonokeire moko-inĩ mao. Ngai akĩarĩria Jeremia na akĩmũririkania uge wake ũrĩa ũtariĩ. Na Ngai ndacenjagia nĩ tondũ wa anabii arĩa metukanĩtie. Ngai ndagarũrũkaga, ũrĩa oigĩte nĩ egwĩka nĩ ekaga. Ngai ndagaga kũhingia irĩkanĩro. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ, ndũrĩrĩ ici ciothe nĩ ndĩciĩkĩrĩte mũtĩ wa ngingo wa kĩgera, nĩgetha itungatĩre Nebukadinesaru mũthamaki wa Babuloni, nacio itirĩ hingo itakamũtungatĩra. Ũcio nĩ Jehova waria e kanua-inĩ ka mũnabii ũrĩa we. Ona ningĩ Nĩ ndĩmũhete nyamũ cia gĩthaka o nacio. Ahetwo karu wothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ta reke tũingĩre raini ya 15. Hĩndĩ ĩyo Jeremia ũcio mũnabii agĩcoka akĩra Hanania ũũ, rĩu we Hanania ta thikĩrĩria. Na ũmenye Hanania ti aingĩ mathikagĩrĩria. Mendaga gũtuĩke no metopu, no metopu, no mararatha. Hanania ti aingĩ mathikagĩrĩria. Jeremia akĩgũthũka akiuma, Hanania ta thikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ wacokia. Ahikamu wa Safani moko-inĩ marĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ahonokeire. Ta thikĩrĩria, ũthikĩrĩrie, Jehova ndakũreketie, no nĩ gũtũma ũtũmĩte andũ aya mehoke ũhoro wa maheni. Hau nĩho ona ngwendaga tũkinye mũno, nĩgetha wone na Jeremia nĩ akoragwo na rĩrĩ na mũburutano wa anabii a mathara. Na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Na anabii a mathara nĩo mathikagĩrĩrio mũno na nĩo metĩkagio mũno. Aya Ahikamu, sorry, rĩu ndĩ kũrĩa rĩu ningĩ kũrĩ moko ma Jeremia. Ũyũ Hanania nĩ wa andũ arĩa mathikagĩrĩrio mũno na nĩ wa andũ arĩa mamũkagĩrwo mũno na matũhenagia tũkĩonaga. Life life. Kenya Kenya Kenya, mũthamaki mũthamaki nĩ mũtumia, nĩ mũtumia, nĩ mũtumia. Na rũciũ kanitha ũkaihũra, no nĩ tondũ wa andũ matithomaga maandĩko, ũguo matimenyaga ũrĩa maandĩko marĩtie atĩ mũnabii angĩkaria ũhoro wa thayũ kwage kũgĩa na thayũ ũcio ti Ngai ũmũtũmĩte. Mũnabii angĩkaria ũhoro wa mahũra ma Ngai kwage kũhũranwo ti Ngai ũmũtũmĩte. Jeremia akĩra mũndũ ũyũ, ta thikĩrĩria we, to ti Ngai ũgũtũmĩte, na nĩ ũgũtũma andũ aya mambĩrĩrie kũbuata maũndũ ma maheni. Ũhoro wa maheni nĩ mekũuma thutha. Ĩ nĩ mũĩ andũ aingĩ mekorete moko-inĩ ma andũ a maheni, mekorete moko-inĩ ma andũ aya. Na waigua ndoiga kĩrĩa Ahikamu ũgakĩmenya, ũyũ ũkamenya tũtirĩ hau ha Ahikamu. Nĩ marĩtwa maya mathekagia mũno. Twĩ harĩ Hanania wa Azuru. Akĩmwĩra ta thikĩrĩria we, Jehova ndakũreketie. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ kwĩra mũnabii wĩna andũ 30,000 atĩ Jehova ndamũreketie, wĩna andũ 100,000, ai ũngĩhũrwo na mahiga. Nĩ weka wega mũno George Thiong'o. Ũguo rĩu nĩguo ndĩmwĩraga mũikare mwĩiguĩte. Maheni ma andũ a Gibeoni nĩ makuma o hĩndĩ ya Joshua. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ta menya nĩ mũnabii, no ta menya Agibeoni marĩa. Bwana asifiwe sana. Jeremia akĩmwĩra ta thikĩrĩria, Jehova ndakũreketie, no nĩ gũtũma ũtũmĩte andũ aya mehoke ũhoro wa maheni. Nĩ gũtũma ũtũmĩte andũ aya mehoke maũndũ ma gũthira. Nĩ gũtũma ũtũmĩte andũ aya mehoke maũndũ matarĩ na kĩene. Na no megũka, o Hanania no megũka mathome haha. Ũkaigua haiya, ĩ nĩma ũyũ anga nĩwe mũtũme. Rĩu rĩ, tondũ nĩ ũgũthoma maandĩko maya nĩgetha tũhĩngĩce rĩ, hoya Ngai akũhe roho mũtheru. Tondũ roho mũtheru wa Ngai rĩ, ndahĩngĩca. Na nĩ ũĩ roho wa Ngai ndateng'eraga ũrĩa mũteng'eraga. Roho wa Ngai ndateng'eraga ũrĩa mũteng'eraga. Ithuĩ nĩ tũteng'eraga kwa hiya. Nĩ ũigua mũndũ ũcio ũrĩ na kiugo? Ũcio nĩ mũndũ wa Ngai, ũcio nĩ mũndũ wa Ngai. Na niĩ tondũ roho wakwa ndahenagia, ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ mũcemanio-inĩ ũyũ wa Hanania wa Azuru rĩ, na maikarĩtio thĩ rĩ, na makĩona nĩ ahutia Jeremia na amunanga rĩ, na unanga mĩtĩ yake ya ngingo rĩ, na Ngai aroigĩte mĩtĩ ĩyo, Bwana asifiwe sana. Na makoragwo marĩ akararia a watho nginya wa Ngai. Nĩ kũhi, na nĩo aingĩ kũhĩngĩca wĩra wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Akĩmwĩra, Jehova ndakũreketie, no nĩ gũtũma ũtũmĩte andũ aya mehoke ũhoro wa maheni. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 16. Tondũ ũcio Jehova ekuuga ũũ, maya rĩu nĩ marakara, ũyũ nĩ ũũru. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũkweheria, na ũkururĩre kiugo kĩu, uume gũkũ thĩ. Ti itũũra. Nĩ ngũkweheria uume gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Jeremia akĩra mũnabii ũyũ wetagwo Hanania, tondũ ũcio ta thikĩrĩria na ũigue ũrĩa Jehova ekuuga, nĩ ngũkweheria ume gũkũ thĩ, ũndũ ũtekũgia andũ rĩngĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai ndũgatweherie tume gũkũ thĩ. Ithuĩ nĩ tũgũtaũkwo nĩwe ũrĩa ũtariĩ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, no tũririkane mũno Ngai. Tuohore cioho-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Tuohore cioho-inĩ cia cult cia mĩthemba yothe. Tuohore cioho-inĩ cia mawaganu, nĩgetha tũtikeherio tume gũkũ thĩ. Rũrĩmĩ tu rwa mũndũ ũyũ gwĩtwo Hanania wa Azuru, na arĩ Mũgibeoni. Ngai ndehĩngĩcaga kweri. Nĩngũkweheria ume gũkũ thĩ, naguo mwaka oro ũyũ nĩguo ũgakua. Watiga ciana na thĩna nĩ tondũ wa maheni, kũhenania atĩ nĩguo ũgakua, nĩ gũkorwo nĩ warĩtie maũndũ ma kũrega watho wa Jehova. Mwathani arogocwo. Hau nĩho ũhoro uma. Nake Hanania ũcio mũnabii 17 nake Hanania ũcio mũnabii agĩgĩkua mwaka oro ũcio mweri wa mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Agĩgĩkua mwaka oro ũcio mweri wa mũgwanja. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Hanania nĩ akua, no kanua karĩoima nako. Ta coka raini ya kerĩ. Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, nĩ arĩtie. Githĩ tiguo twĩragwo? Ngai nĩ arĩtie. Ngai nĩ arĩtie ũhoro wa mũthamaki, ũhoro wa arĩa me rungu rwake. Ngai nĩ arĩtie. Na he hĩndĩ nderire andũ, Ngai ti mũtana wa mĩario ũrĩa andũ meciragia. Wĩtuĩrĩrie Ngai. Wĩtuĩrĩrie Ngai. Wĩtuĩrĩrie mũrĩithi mwega. Tondũ ũyũ aroiga Ngai nĩ arĩtie, Jehova nĩ arĩtie, akoiga ũũ. Wenda kũnjia mũndũ arũgamĩte ũguo, githĩ mũndũ ndaranyita mahĩndĩ ũguo akĩoyaga raini. Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli nĩ arĩtie, akoiga ũũ, Atĩrĩrĩ, mũtĩ wa ngingo wa mũthamaki wa Babuloni nĩ ndĩunangĩte, na akaheana nginya matukũ. Na ũmenye andũ aya manyitirwo mĩgwate mĩaka ĩigana. Bwana asifiwe sana. Akaheana nginya matukũ. Mĩaka ĩrĩ mĩgima yathira-rĩ, nĩngacokirie indo ciothe cia nyũmba, Bwana asifiwe sana, ya Jehova kũndũ gũkũ, iria Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni aathire nacio, agĩciruta gũkũ, agĩcitwara Babuloni. Bwana asifiwe sana. Tũcokere verse 13. Ĩroiga atĩa? Thiĩ ũkarie na Hanania ũmwĩre atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, Atĩrĩrĩ, wee nĩ kuuna woinanga mũtĩ ũcio wa ngingo wa mbaũ, no rĩrĩ, ithenya rĩaguo-rĩ, nĩ gũtuura ũtuurithĩtie mĩtĩ ĩngĩ ya ngingo ya kĩgera. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wanyita Paul Njogi. Nĩ ngũcokera o rĩngĩ. Thiĩ, ngũthoma kahora, ũkaarie na Hanania ũmwĩre atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, Atĩrĩrĩ, na wandĩke na gĩthũngũ, ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo DJ, ekuuga ũũ, Atĩrĩrĩ, wee nĩ kuuna woinanga mũtĩ wa ngingo wa mbaũ, no rĩrĩ, ithenya rĩaguo-rĩ, Nĩ gũtura ũturithĩtie ũturithĩtie mĩtĩ ĩngĩ ya ngingo ya kĩgera. Bwana asifiwe sana. Haya, araria ũhoro wa mĩaka mĩgima, mĩaka ĩrĩ mĩgima yathira, atĩ Jehova iga nĩ agacokithia indo, na Jehova ũyũ nĩwe warĩtie maũndũ maya mothe tũroka tũgĩthomaga, nake nĩ arũgama ithenya-inĩ. Na haha he kũndũ Jeremia arutanĩte maũndũ maritũ mũno mohoro wa nabii a Mathara. Bwana asifiwe sana. Go and tell Hananiah, saying, thus says the Lord, you have broken the yokes of wood, but you have made in their place yokes of iron. Bwana asifiwe sana. Gũtura. Oh, nĩ ndanyita harĩa kĩrĩa ũroka. Nĩ pronunciation ya ciugo ici. Thiĩ ũkarie na Hanania ũmwĩre atĩrĩ, nĩ kuna woinanga mũtĩ ũcio wa ngingo. Ũthikĩrie sentence ĩyo wa mbaũ, no rĩrĩ ithenya rĩaguo nĩ gũtura ũturithĩtie mĩtĩ ĩngĩ ya ngingo. Ĩĩ, nĩ gũtura ũturithĩtie mĩtĩ ĩngĩ ya ngingo, to make ya nĩ ndanyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo mĩtĩ ĩno akithĩtie nĩ mĩtĩ fake, mĩtĩ ĩno aturithĩtie nĩ mĩtĩ fake. Maũndũ marĩa areka nĩ maũndũ matarĩ magima, maũndũ marĩa areka nĩ maũndũ matarĩ na kĩgerereri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nĩ gũtũma ũtũmĩte andũ makĩke na makwo mwako ũtarĩ wa kĩroho na mwako wa ũnabii wa maheni. Ngai witũ nĩ mwega. Ta reke ngũrie kĩũria, nĩ ũrĩ watũngana na mũnabii ũyũ ũgwĩtwo Hanania wa Azuru? Ĩ nĩ ũĩ mũheanĩre wake wa ũhoro rĩ, ũrakĩona ndũrĩ handũ ũroranwo na wa Jeremia? Haha rĩ, akĩrĩ macoki andũ marekĩrwo na ũka na ũhoro wa macoki. Haha rĩ, akĩrĩ mĩtĩ ya ngingo andũ marekĩrwo, onake agĩũka na yake, ona ndakĩgĩa na revelation ĩngĩ nditũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkorwo nĩ kĩrathi gĩgĩtũritũhagĩra, ndagĩa na revelation ya rĩrĩ arĩ na ithe witũ, kwĩ maũndũ methondekagĩrwo, kwĩ maũndũ meturagĩrwo nĩgetha andũ mahote kũingĩra box wega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kwĩ maũndũ methondekagĩrwo nĩgetha andũ matuĩke interested kwenda gũthikĩrĩria. Kwĩ maũndũ methondekagĩrwo nĩgetha andũ mende kuona na kwenda kũigua. Ta rĩu mbara ĩrĩa ĩkwarahũka ya makanitha nĩ mbara nditũ, na nĩ ũkũigua irumi iria igũkorwo kuo, mathĩna marĩa megũkorwo kuo, ũru ũrĩa ũgũkorwo kuo. No rĩrĩ, mũndũ wa Ngai rĩ, Jeremia rĩ, aramakio nĩkĩ? Niĩ hatirĩ ũhoro wakwa ũrahũranwo naguo. Mwene ũhoro rĩ, ndarũĩrĩre wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Bata waku akĩrĩ kũrũgama, bata waku akĩrĩ kũrũgama. Mũndũ ũyũ arakĩaria maũndũ ũkona haiya anga nĩguo. Kwanja hena mũndũ wa Ngai ũrarĩrie aroiga mĩaka ĩrĩ mĩgima yathira atĩ mĩtĩ ĩno yothe nĩ ĩkunangwo. Ũguo arĩ na mĩtĩ yake ya kando. Na ũririkane maandĩko maroiga aragia mbere ya athĩnjĩri Ngai. Na warora athĩnjĩri Ngai aya rĩ, Bwana asifiwe sana, thĩinĩ wa Jeremia 26 kamũraini ga kenda rĩ, nĩ andũ Maronganĩra Jeremia, nĩ andũ marongana nĩgetha mathũkie na mathatie wĩra wa Ngai, na athĩnjĩri Ngai meho na anabii meho. Ũngĩcoka ningĩ ũingĩre thĩiniĩ Jeremia cigana wa Jeremia 23 kwambĩrĩria harĩa 30, tondũ ũcio rĩ, ndĩ wa kũhũrana na anabii acio, o acio maiyaga ndeto ciakwa, o mũndũ akaiya cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ũguo andũ aya nĩ kũiya maiyĩte mĩtĩ ya ngingo. Mũndũ ũyũ nĩ kũiya aiyĩte, mũndũ ũyũ nĩ gũthondeka athondekete ngai yake, na Jehova Ngai aroiga nĩ wa kũhũrana. Nĩkĩo kuona ahũrana na mũthuri ũyũ, ahũrana na mũthuri ũyũ atigĩrĩrwo nĩ eherio thĩ, tondũ nĩ kũiya araiya maũndũ marĩa Jeremia aroiga. Tũgĩcoka thĩinĩ wa Jeremia 23 kamũraini ga 30, atĩ tondũ ũcio rĩ, ndĩ wa kũhũrana na anabii. Ũguo nĩ Jehova ũrahũrana nao, ti ithuĩ. Ithuĩ tũtibatiĩ kũhũrana na anabii a mathara, ona tũtibatiĩ kũmoria ũndũ. Ndũrĩ rũtha kuorota mũndũ, tondũ ti ithuĩ tũrarũa nao, nĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera rĩngĩ kamũraini gaka ga Jeremia 23:30, tondũ ũcio rĩ, ndĩ wa kũhũrana na anabii acio, o acio maiyaga ndeto ciakwa, o mũndũ akaiya cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Reke tũthome 31 ĩrĩ mũgendi witũ. To atĩrĩrĩ, ndĩ wa kũhũrana na anabii acio maragia na tũnua twao ene, makoiga ũũ, oigĩte ũna na ũna. Bwana asifiwe sana. Oigĩte ũna na ũna. Jehova arĩtie akoiga ũna na ũna. Ũguo ti ithuĩ tũkũhũrana nao, tũtirĩ na hinya ithuĩ, tũtirĩ na ũhoti. Na acio rĩ, nĩo mathikagĩrĩrio ũmũthĩ, no cira wao nĩ mũtue, tondũ Ngai aroiga nĩwe ũkũhũrana nao. Ngai aroiga nĩwe ũkũdeal nao. Ngai aroiga nĩ niĩ ngũhũrana na anabii acio, o acio maiyaga ndeto ciakwa. Na mũndũ agathikĩrĩria gĩthiri arahunjia atĩa, nĩ ũrutani ũrĩkũ wĩ kũu? Reverend Rachel arahunjia atĩa, nĩ ũrutani ũrĩkũ wĩ kũu? Kũiya ndeto cia andũ a Ngai, ũkaiya ndeto cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na ciyagwo nĩkĩ ndeto? Tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ njĩra-inĩ cia Ngai. Ũguo roho wa Ngai ndangĩmũhe ũguũrio, roho wa Ngai ndangĩmũhe revelation, roho wa Ngai ndangĩmũruta ũndũ na ndangĩtwarana hamwe nake. Bwana asifiwe sana. Ũguo mbara ingĩ cioneka ti ithuĩ, nĩ Ngai ũrahũrana na anabii a mathara, tondũ oigĩte nĩ ekũhũrana nao. Na Ngai atũrekere kũrĩa twanaga kũrũgama, Ngai ũtuohere. Bwana asifiwe sana. Anga tũtingĩamba kũhuhĩrana haha, he handũ hangĩ ngwendaga tũthome. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Haya, nĩ haha ngwendaga thĩinĩ wa Jeremia 21, tondũ nĩ tũthomete ũhoro ũyũ. Thĩinĩ wa kamũraini ga 12, atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Daudi, Jehova ekũmwĩra ũũ, tuanĩrai cira na kĩhooto kũrĩ o rũcinĩ, o nao andũ arĩa matunyĩtwo indo ciao mũmahonokie guoko-inĩ kwa arĩa mamahinyagĩrĩria, nĩgetha mang'ũrĩka makwa matikae kũmũũkĩrĩra makanĩte ta mwaki ũgũcinana ũtangĩhoreka. Ngwethaga ũhoro wa kiugo gĩkĩ, mwaki ũtangĩhoreka wa Jehova. Na mwaki wa Jehova rĩ, mwaki ũtangĩhoreka rĩ, Aya, nĩ ũndũ wa ũũru wa ciĩko cianyu. Mwaki ũtangĩhoreka rĩ, Ngai ambĩrĩria kũrũa mbara rĩ, ndũkae kwambararia moko na igũrũ atĩ nĩ gũthaithanĩrĩra ndungata cia Ngai, nĩ gũthaithanĩrĩra andũ a Ngai, nĩ gũthaithanĩrĩra Ngai. Ambĩrĩria mwaki, mwaki wa Ngai ndũhorekaga. Ngai ambĩrĩria kũnina arĩa matunyanĩte indo, Ngai ambĩrĩria kũnina arĩa marathĩte mohoro ma maheni, mwaki ũrĩa akia tondũ nĩ Jehova ndũhorekaga. Mwathani arogocwo. Mwaki ũrĩa wakana wakana ndũhorekaga. Ngai aiga nĩ gũkweheria thĩ ta Hanania wa Zuru, Ngai agakweheria thĩ. Wathĩrĩrio gĩkuũ ũkuaga o ithaa rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Jehova akia mwaki wa gĩkuũ ndũhorekaga. Jehova akia mwaki wa kũninana ndũhorekaga. Nĩ tũranyitanĩra. Angĩkorwo mwaki wa kĩrio anabii a Mathara ndwĩhoreka, ndũngĩhoreka. Meciria maitũ nĩ matigei gũtahwo, ngoro citũ nĩ itigei gũtahwo, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩtige gũtahwo, tondũ Jehova nĩ ang'ũrĩkĩtio nĩ ithuĩ nĩ mawaganu marĩa twĩ namo. Na akia mwaki ndwĩhoreka, akia mwaki mang'ũrĩka make matingĩnyitĩrĩrĩka nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tareke twambe tũheo rwĩmbo ĩ na ndũkoime mĩtambo-inĩ, nĩgetha nyambe ngĩkunde tũmaĩ. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte matwarairie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, Makĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kaboci igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wandetwo marĩtwo maingĩ, o mũndũ noguo wake, ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete. Kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo, ũrokire ũrangunũra, ũrekĩra ũguũrio mwerũ, Jehova ũrotũgĩra. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Jehova we mũkunoria, warorire kĩrĩndĩ, tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno, ũgĩtũma mũrũguo agĩkua nĩ mehia maitũ, gĩtũkunũra ngombo-inĩ, ti-itherũ we mũkunoria. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wakorire Gideonie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano, ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera, tondũ wĩ mũkunoria Ũgĩkunũria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli. Mũtheru Ndagwĩta mũkunũria ndahoya rĩkwagĩrĩre Tondũ wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunũria ndahoya rĩkwagĩrĩre wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka. Mũkunũria rĩrĩa okire athire mbĩrĩra-inĩ agĩtana Lazaro akĩmũkunũria kũrĩa arĩa Ngai witũ. Ndagwĩta mũkunũria ndahoya rĩkwagĩrĩre Hallelujah, we. wanakunũria andũ Andũ aingĩ aingĩ. arĩa makunĩkĩtwo. Awa mũtheru. Ndagwĩta mũkunũria Mũrungu ndahoya wa rĩkwagĩrĩre Ngai. wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wanakunuria ona mĩciĩ Ngai. We wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wanakunuria iheo mwanya mwanya Baba. We wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Mũkunuria, mũkunuria nowe. Oh. Hallelujah. Nĩ wega kwamba kũigua nyĩmbo at least ona meciria magakĩ-relax hanini. Rekei tũhoe. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ na nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Mahinda marĩa watũhe nĩ magũthoma kiugo gĩaku na Ngai nĩ twataũkwo nĩ mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na no tũrathiĩ tũgĩtaũkagwo na tũkĩmenyaga na tũkĩheagwo roho wa ũũgĩ nĩ mũrutĩre waku wa wĩra ũrĩa ũhana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndeiga moko-inĩ maku nĩgetha ũtũtungate. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na ndaria hinya wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Wĩgocithie na wĩra ũyũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndungata ici ciaku kũrĩa irĩ mawĩra-inĩ, arĩa marĩ mawĩra-inĩ na arĩa marathiĩ mawĩra-inĩ na arĩa maroimĩra othe me moko-inĩ maku. Arĩa matarĩ na mawĩra mahe mawĩra ma kũruta nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa marĩtwa rĩaku rĩtũre rĩambararĩtio. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twakũgoca nĩ tondũ nĩ ũtũhete roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũthiĩte ũgĩtũguũragĩria maũndũ marĩa mahithe. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ wega tindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgitĩre na tũtigithũkanie na mbara ciothe na tũtigithũkanie na ũru wothe wa caitani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twanyiha mũno na twakwambararia mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe twehokera mĩtũrĩre itũ. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ arĩa mataraigua wega mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ maririkane no matoranĩrie. Jehova ririkana wĩra wa moko maitũ, ririkana ciana citũ, ririkana mĩciĩ itũ, ririkana maũndũ mothe maitũ. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwambararia na tũkiuga wĩ mũtheru na tũĩ nĩ ũhotanaga Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Bata wa Ngai kũhunjia kiugo ĩ gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria ĩ meterere.